Thabarĩ nene yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na ikinya rĩu rĩmwe nĩrĩo rĩatacokirio nĩ njamba iria ciarũĩrĩire wiyathi wa bũrũri na njĩra ya kũmeria guoya, bũrũri wa Kenya ũkĩgĩra wiyathi. Kwa ihinda iraya, tariki 20 mweri wa ikumi warĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra arĩa marũĩrĩire wiyathi ĩmwe kwa ĩmwe, kana na njĩra ya gũteithĩrĩria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere, no gatiba mwaka wa 2010 ĩkĩandandũra njamba cia bũrũri kuma kũrĩ arĩa marũĩrĩire wiyathi nginya arĩa manyitaga itemi rĩa mwanya harĩ gũkũria bũrũri na kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Cemania na Henry Wanyoike aciarirwo mĩaka 43 mithiru mwena wa Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ena ũgima wa mwĩrĩ ta mũndũ ũngĩ o wothe. Amenyire kĩheo gĩake gĩa gũteng'era arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi. Mwarimũ akĩona nyonaga ngĩteng'era akiuga ndarĩ class 7 na akiuga ndeng'ere handũ ha cukuru mita 5,000 na ngĩteng'era ngĩhotana thĩinĩ wa macukuru marĩa mothe mokĩte. Na kuma rĩu hau ngĩtuĩka mũndũ waheo ta wagĩa na hinya na iguo no ateng'ere. Thengia wa kwenda na gwĩtĩĩra kĩheo gĩake, Wanyoike arĩkia form 4 thukuru-inĩ wa Kahuho nĩagĩire na thĩna wa mwĩrĩ, na hau nĩho mũtũrĩre wake woire mwerekera ũngĩ. O ta mũndũ ũngĩ o wothe, maitho mora, hau nĩho kĩoneki gĩake kĩagĩire nduma nginyagia rĩrĩa ethĩirwo atarani. Kĩndũ April nĩho maitho ndagĩa na stroke mwaka wa 1995 na ndio 1995 rĩu na ngĩthondekwo na maitho stroke ĩkĩhona, no ũtukũ wa mweri 30 mweri wena mwaka ũcio wa 1995 ngĩũkĩra mweri ĩmwe hĩndĩ ya birthday ngĩkora maitho matirona na hanini. Thutha wa kwarĩrio, ikinya rĩa Wanyoike rĩa kerĩ rĩarĩ rĩa gũtwarithia na mbere kĩoneki gĩake rĩa gũcokerera mũtũrĩre wa gũteng'era agĩteithĩrĩrio. Na ngĩbangĩra ũhoro wa gũthiĩ registration rehabilitation Machakos, na nĩtuge ndathiĩ Machakos ndateithĩkire mũno tondũ kũ ndathiĩ ngĩkora andũ mahana tana, ngĩkora nginya ũhoro kũnĩ sport rĩ no ithia na mbere na andũ mena mawathe. Ũndũ ũrĩa Wanyoike atamenyaga nĩ atĩ kĩrathimo gĩake kĩarĩ kĩmũkinyĩre ona atarĩ na maitho. Thabarĩ yake ya kũinũkia thahabu hau nĩho yambirie. Kwa mũnyaka mwaka wa 2000 nĩ kwarĩ na ũhoro wa gũcaria timu ya gũthiĩ bũrũri wa Australia mathako-inĩ ma Paralympics mwaka wa 2000. Tũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ bũrũri ũcio, na reke njuge gũthiĩ bũrũri wa Australia nĩ gwĩkĩkire maajabu manene tondũ ĩyo no thahabu ĩrĩa twarehire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nginyagia rĩu Wanyoike nĩ athiĩte makĩria ma mabũrũri 90 kũrĩa atũgĩrĩtio na njĩra ngũrani, na agatarĩria Inooro TV ndangĩhota gũtara mĩgathĩ na iheo iria anaheo cia ũhotani kũgerera kĩheo gĩkĩ gĩake kĩa ũteng'eri. Nĩtuge medals iria hetwo nĩ makĩria 100 iria hetwo cia mahenya marĩa mothe ngorwo twathiĩte. Trophies ndĩ na mĩingĩ ta 50 cia mabũrũri marĩa ngoretwo ngĩthiĩ. Umuthi ũyũ Wanyoike nĩagĩire na rũhonge rwa gũteithĩrĩria arĩa marĩ na wathe wa kuona, kũrĩhĩra arĩa marĩ na mathĩna makĩria thukuru, kwarĩria arutwo ona kũhanda mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mangĩ. Na ũhoro wa kũheana mĩbira macukuru, na ũhoro ũrĩa thiaga kwarĩria ciana macukuru-inĩ kũmomĩra ngameona to Wanyoike ekĩte no nyuno mũhote gwĩka. Nĩguo tũthiĩte makĩria cukuru 800 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Kanyamũ kara kangĩ ũnenge na mũbira getha nguo. Joyce Wanjiku Kairũ ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Wanjiku wa andũ akũrũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ njamba ya gũtũgĩrio. Agĩtarĩria Inooro TV kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ yake ya gũteithĩrĩria andũ akũrũ, Wanjiku augĩte mwito wake wambĩrĩirie mwaka wa 2010 rĩrĩa nyina mũmũciari akuire kumana na ndwari ya cancer. Mĩahurũka nĩ ndatwara South Africa kũndũ ndarĩhagwo mabeca maingĩ, kũndũ ndakorwo na makari manene, no mami ahurũka ndonire ndarekereirie mami na ngĩambĩrĩria mũiga nĩkwo ndambia gũteithia andũ akũrũ. Aratarĩria atĩ atigire wĩra ũrĩa arutaga bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro na agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ambĩrĩirie mũtaratara wa gũteithĩrĩria andũ arĩa akũrũ rungu rwa mũbango wa Purity Elderly Care Foundation. Wĩra wake nginyagia ũmũthĩ arĩ gũcokanĩria andũ a wendi mwega arĩa mangĩnyitanĩra kũhe andũ akũrũ gĩkeno gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba ona gwakĩra arĩa matarĩ gwa gũikara gatagatĩ ka mangĩ. Andũ arĩa aingĩ tũhotete gũteithia kuma 2011 rĩ nĩ tũteithĩtie kĩndũ andũ makĩria 300 like permanently, no nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ kuma gũteithia, kuma gwakĩra, nĩ twakĩte nyũmba 48 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie 2011.
wirutiri wake ni utumite atogithio nginyagia mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa arauga watumire amenye ekaga ũndũ ũrĩa abatie gwĩka. Achievement yake rĩrĩa nguga ni tũhetwo global awards. Ni twirika kuheo international award ya International Women's Day. Ni twahirwo international global award kuma the Global Aging Network, na twahirwo twi institutions thĩinĩ wa thĩ. Ona kũrĩ ũguo arauga mwĩhoko wake mũnene andũ moke tũnyitanĩre kahoi goke kateithio twake mũciĩ wa andũ akũrũ, tondũ niĩ no ngakũra rĩrĩa na no nyende gũkũrĩra kũu na ngwĩre oro kũu, na no nyende no nĩ ngwenda kwĩra andũ mũno future plan nĩ gũtungata andũ akũrũ, tũtungatanei, twendanei, tũheni humility na humanity. Douglas wa Kĩihũri nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 55, nĩ mũteng'eri wĩhotanĩire na ũteng'erete kwa ihinda inene kuma mwaka wa 1982. Ũndũ ũyũ watũmire wa Kĩihũri ũngĩcemania nake rĩa mbere wĩra-inĩ wake ambaga gũgũtarĩria na gũkuonia wĩra ũrĩa arutaga, na thutha ũcio agaikara thĩ gũgũtarĩria. Ndarĩkia my high school mwaka wa 82 ngĩgĩa na mũnyaka handũ ha gũthiĩ US ndathire Japan. Medal ya marathon ya mbere nĩ niĩ ndacindire 87 kũrĩa Rome. Kuma hau wa Kĩihũri agĩtĩkĩrĩka, njĩra ciake ikĩhingũka na akĩhota gũteng'era mabũrũri-inĩ maingĩ, naguo thĩ akĩinũka Kenya ainũkaga na ngerenwa. 88 ngĩcinda medal ya mbere ya Olympic ya marathon kũrĩa Korea. 89 ngĩcinda London marathon. Mwaka wa 90 ngĩcinda Commonwealth Games, nayo no yarĩ medal ya mbere. Mwaka the same 90 ngĩcinda New York. Mwaka wa 95 ngĩcinda World Cup kũrĩa Athens, Greece. Agĩteng'eraga no abundithagia andũ kwenyera atekũmenya ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ ũrĩa ũgatũma arĩanĩre metha ĩmwe na thamaki. Ngwĩciria nĩ kĩrathimo. Ta rĩu ta first lady nĩaugire nĩ ekwenda gũteng'era. Ti o mũthenya mũndũ okagĩra kerwo nĩ ũgũtuĩka coach wa first lady. Umuthi hamwe na andũ arĩa magereire moko-inĩ make gũbundithio mahenya nĩ First Lady Margaret Kenyatta, na maumĩrĩra nĩ ũhotani ihenya-inĩ rĩa Beyond Zero Marathon gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu ndĩna First Lady wa Machakos tũtambĩragĩria 6. Ũguo Monday na Wednesday na Friday thiaga Ruaraka. Tuesday, Thursday na ĩngĩ Sunday ngakorwo ndĩna First Lady. Ekwabi train. To train it for about 4 months since June. Wa Kĩihũri aratariria gũkorwo ena mĩaka 55 ti ũndũ, amu arĩ na hinya na no egũthiĩ na mbere gũteng'era ona gũbundithia arĩa marĩ na wendi. Icunjĩ imwe cia kaunti ya Murang'a cianagũmĩrwo nĩ ndutu, hihi nĩ ũkĩa kana wagi wa maĩ. No gĩkerenge-inĩ gĩa gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ harĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere na wĩhandĩte na kinyi kũhũrana na ndutu, na nĩkĩo ũyũ nĩ ingĩta Kamau wa ndutu. Kwa ihinda rĩa mĩaka kahĩri akoretwo agĩteithĩrĩria andũ, ambĩtie na mũciĩ kũrĩa nĩ kaunti ya Murang'a erekeire kaunti-inĩ iria ingĩ rungu rwa mũbango ũĩkaine ta Ahadi Kenya Trust. Na nĩ thita igateithia na ngona atĩ okorwo nĩ atumia acio tũranjĩrĩria ũhoro wa biacara, okorwo nĩ kũhanda marigũ, okorwo nĩ kũiga ngũkũ, okorwo nĩ kũiga ngũrũwe, okorwo nĩ kũiga indo ciĩtagwo ona macini cia matumbĩ, tũkonaga atĩ nĩ marathiĩ makahota gwĩteithia, tondũ ũhoro wa ndutu ũrehagwo nĩ ũkĩa. Gũkinyĩria rĩu Kamau wa ndutu no akũngũĩrwo mĩena yothe ya bũrũri kũringana na mĩtũrĩre ĩrĩa ĩcenjetie kũgerera moko-inĩ make. Na niĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrasolve mathĩna. Tarĩu ndauma haha no ngũthiĩ kũheana indo, na rũciũ no ngaheana, no kena ngoheana. O tũgĩthiaga na mbere gũkũngũĩra njamba citũ, mũirĩtu ũmwe no arathiĩ na mbere kũhonia nguraro cia mwaki mĩeri 3 thutha wa kũingĩria muoyo wake hatĩka-inĩ, akĩhonokia nyina na kana ka arĩa mariganĩtie. Irene Mobi ahonokirie nyina ũrĩa wĩ wathe kuma mũtino-inĩ wa mwaki na athikĩrĩria nyũmba ĩrĩa mariganĩtie nayo, akĩigua kana kararĩrĩra nyũmba yaihũrĩte mwaki, no akĩhota kũhũrana na guoya, akĩingĩra na akĩhonokia kana kau. Juu alikuwa ametoa calipers na angeweza kukimbilia,
angeweza kujitoa kwa moto, so hata singemwacha. Nilifaulu nikamchukua hivi. Unaona pia mkono venye imechoweka venye nilikuwa namchukua. Ndio nikamchukua hivi, nikienda kutoka nikaanguka chini. Nikaambia mtoto, nikamuonyesha gate akimbie. Irene ona agithiaga na mbere kuhonia nguraro na kwihoka andu a wendi mwega. Ngoro yake irakungwira gukorwo ni ahonokirie mioyo ya andu eri kuma gikuini. Tugikungũyagira na kumeta mashujaa, aya no anini hari aria mekite maundu manene na megutura maririkanagwo ni utana, wiheani ona wirutiri wao makiguna aria angi, ota njamba iria cieheanire na guita thakame niguo kurwira wiyathi wa bururi wa Kenya. Ngikwendithiria mambura mega ma mashujaa, ritwa riakwa ni Inooro Wangui.